Hare inia ndararuri ra kwariria. Koma ithathatu. Ciugo. No mikoma nui. Ngoma cigana? Ithathatu. Kaimono. Ya mbere itongoretio ni Sir James. James. Ucio ngene Regina Muthoga. Regina Muthoga. Ucio ngene Gathenge. DJ gata gotea. Getagwo Gathenge. Edi Gathenge. Edi. Ucio ngene Muragani uri ungi. DJ Baxo. Ucio ngene waru no muguruki ciru ndingite rukiari horo wake. Waru inu akorwo wari muguruki. Ucio kioga gitikorwo gibiu. Ucio ngene Kirimu kira gigwitwo uria. Galuia muguruki onake. Wajasari Surabaya. Na hiyo maguru bogoro. Ucio ngena kene Muragani uri ungi wa Betty Bayo. Kitagwo ate Chiwawa. Ndiramuria atirire inyi ya Gikuyu. Hende inyi mwina rwimbo hathi karuri. Andu a marama mairu ha Githura ina Gikomba. Nairobi market. Na Ruiru ajire mo mehinyanagiriria na bia ciao. Magoka ria mwina chere ciani. Magasiba kanyamukani mo wako musupport. Na inyi ni inyi muramina Gikuyu. Mugathie kuma thutha Muragani ugwitwo Ruto. Mena Moses Kuria kuria. Mukariganirwo andu aya muinagira hala mararia rugendo turaria acire mo moga kumu support ria muna magongona manyu mucoke muthie murugie heke kuria orokarau mukina ati mukina no mukina mutongoretio ni Karango na uria Karango kararikuo nikaronekete kou na Karuia kamutari hadabu andu aya Wajasari Kaimono ati megithie no githika road tuihuraga kou kundu muonaga karejini cie kou kundu muonaga rumbo rukite kou megithio yanyu ithie ni tucokanagiria mbeca ci tukehinyaniriria andu a mama mairu kura Gikomba andu acio mehinyanagiriria magasiba mbeca ati ria mena kaundu kanyu kagoko na irabu-ini moga kumusupport na inyi ninyi murathie kumendia walisema wataki kusupportiwa haya Githurai andu othe na mainukire icagi-ini aria mokaga kumusupport magacokaniria mbeca ciao moka bamusupport ria irabu-ini mukona hinya ruga kini mwana wa Ruto muraheo chiri becha nini 5,000 10,000 ithe tokete kwa irabu-ini minuka na 100,000 mukarigana ho ithu hare gikuke murutite na mundu murathi gukumia oyo kugo mothania gocu na kaine mwega na heke ciothe kamwiko macia muthemba uriku inyui Wajasari kwajo no utongoretie andu kuria muna Gathenge kau na DJ Baxo Muragani uri ungi yona kwira andu akure orokarau ndi mbeca ire muraria ona ini atu na gukuthaicia marathiruka thiini wone wa thirikari andu ara me gukuthiini wa Central twena kumwiro andu amutika ma support ringi ona nginya go mathia megithire ndini na ndi ngura nginya uria kwira wa Kirumba ugweta aini ku ndakacoke kumeta andu inoro mutikacoke gwita gurukia ringi ndeke maigano ni icio cia Gacuku mweri 17 mweri 18 makambire kwa guthirwo kwa makihoya mbeca kugira kuini ndeke imaigano ni icio one time ndĩroria atĩrĩrĩ andũ aitũ tondũ no wega tũranie ciũria iria ciũria cia bata ũngĩrwo mwana waku akuĩre swimming pool-inĩ rĩ na mĩaka ĩrĩ rĩ akuĩre kwa mũndũ swimming pool-inĩ kana mwana waku athiĩ agethe mĩaramano Dubai rĩ athiĩ Dubai agethe mĩaramano rĩ maybe atuke stranded, you know. Atuke your son or your boy, your son, your daughter is stranded somewhere in Dubai. Ena miaka mirongo itatu trying. Kana akuire swimming pool ni ena miaka ire. What would you choose? What would you want to? Ni atia wega ni kaba muona akuire Dubai ni kaba muona akuire swimming pool ni na miaka ire kana ni kaba muona waku atuike stranded somewhere in Dubai na miaka 30. What would you choose? Just tell me, just write it there. Niandikie hapo kwa comment section niambie ungetaka mtoto wako akufie kwa swimming pool at 2 ama aende akajaribu baraka yake huko Dubai akiwa 30 years. What would you choose? Urumanete ru ukoho kone nguo gutire kirumi utigetie mweci-ini bacio baku
Waici ati guka guku gwita na ihe ugianga nyukwa tu no tundu twa kawaida hari ni na haria ngwendaga urunge ni utige kwira andu sisi kwa sisi umekirire sisi ni sisi wekire sisi ni sisi utige kumera sisi kwa sisi nigetha makimenya nura address na kono weka wega ni ungekira nginya mbica hau nigetha makione mundu uria urakiaria horo wake matigake gugiciria uthi ni ndoka na ni ndoka haro na maundu maria ngwaria ni njui matigukenia andu angi na ni makumakia andu angi na angi makuga ni gutumwo ndatumwo no itambite kwaria ni ngwenda kuga I am speaking as Githaiga wa Shai nditumitwo ni mundu no ungikienda gwiciria ni ndumitwo ni mundu, that is your business. Kiria ndirenda kuga ni giki msiku ya jana no muthi tutirahitha na maritwa muthenya wa ira kwina mucene urambitie kiroko ri Sukura ya Nairobi mena tata ese na mabloga mangi these affordable Facebook bloggers marambiririe kuhura muthoni o kiroko marambia maraceneneka maratuhe mucene wa maheni ati muthoni wa Kirumba ni maracemanirie na Ruto na Murkomen na ari angi na matuhe mucene ucio nie ni ndiraiguire ndangurika ta ingeitu na ni ndiendete kuhenania. Mungu moja nilishukua simu nikapigia muthoni aumite studio breaki ndiramuria muthoni hizi stories zinaendelea siko na ukweli tiate because I wanted maybe I'm trying to limit her ama nasema hana haki no amia niwe agatoka kimenya kama tukagitoro na mutaratara muthoni aranjirire Githaiga kira washa nipigie huyo Sukura turare andu atatu thimu-ini Sukura mbere ya Ngai arapingire na arauga tu ararehire ndeto icio na ndaiguite muthoni kwa Ruto ona ndeto iria araragia gwa tata esira ari ndeto cia maheni. That means one thing and conclude one thing ya kwamba kuna mtu alikuwaga anatumia Sukura na wale bloggers wengine kudanganyana tondu mama angikorwo ni ari ndeto cia maheni Sukura ni arangiraugire mbere ya muthoni na ararugire in fact aliruka akasema mimi hakuna kitu kama hiyo nimesema kuhusu muthoni wa Kirumba. Fast forward siku ya leo umuthi ndokira ningi ndakora kihiki gikiretwo sisi kwa sisi kinyamu gituraga guku gitagwo micemanio ya siasa ikaheo 5,000 a very useless man. Umuthi ngakora ni okirire ati ni muthoni arahura ati akitetea Masimaina na aramuhura akirifa kwa ile accident ya CDF chairman mtoto ambaye ni ya Gatundu. We kihigi kire kigwire kwanza hiyo family ina mourn. That is the first thing you should know. The second thing, muthoni na Masimaina ri muthoni agikaria radio iniri alikuwaga anongererea ruriri kirigo giki. Yes, na gutiri hindi mugiuka mudifendi mikoreno eretwo agents in the name of you want to blackmail muthoni kwa kile kitu ambacho kili happen kwake. Kuna DCI, kuna polisi, kuna nini na hiyo ni kasi yao. If muthoni has a case to answer, she will answer. Na kama familia iko na shida, they will speak even through the lawyers. Stop blackmailing her. Sisi kwa sisi weki kirigo. You are very useless thing. You are a very useless thing to address muthoni. Na giki nikio ndrenda kwaria na njarie na hinya na njugio. Nimeona ni trade ya hawa bloggers wa DCP. Kama muthoni yako na maadui, ni sawa yako na maadui huko nje. Lakini these DCP bloggers utingitwika Sukura anga sisi kwa sisi na othe tumuonaga kuria Karau na methu ni tukwaria na ni tukwenda mutwire angikorwo ihe ici cianyu nicio ciriokaga kurwa na muthoni online. Yes, because what muthoni hajapandwa DCP na sio rasima akue hapo ati arumago ni ihe. She is also our mother and we will not watch her akirumo ni ihe na methu we murata wakwa na akina youth leader wa DCP wetagwo Thiga na watu wote ya DCP viongozi mena Maina Kamanda angikorwo ihe ici nicio irerumaga muthoni mutuambie mapema ni mapema. Yes, tokinya Ruto igato twi DCP. Don't give us this. Gutingitwika muthenya ati mundu kiu gitari ginya nderu kinamuka kutukana muthoni akimurikanagia ati mwana ni arakwirire swimming pool na uranegena ni agiguthie Dubai magakorwo stranded takataka mafia ubwa na mutiri thoni takataka ici mutatuambia na by the way mutatuambia na nitukumenyana tutajuana bumper to bumper na muthoni wa Kirumba reke ngwire you are becoming too good. You are becoming too good. Whatever you do for Roriri. Whatever you do for the people you love.
urutagira wira kameme na urutaga wira ni undu andu aria wendete. In most of the cases wewe huangaliagi kama mtu wa mlima ni wa DCP ama ni wa Saidia Kenya Kwanza, unaangaliaga mtu wa mlima. Wewe ndio mwenyewe ni wendete Gachagua na we murata wa Gachagua na ni wendete ruriri. No andu aria uteithagia ugiteithia school fees nduragia mundu ni wa mwena uriku. Muache kutupea ujiga na sisi kwa sisi ndakwira uu muthoni ti nyukwa. Address your nyukwa. Heka video ndona agekirwo guku mitandao-ini ni kamundu karia getagwo Gathaiga, Gathaiga ga cai ndakigua urumanite riu ukohokwo ni nguo gutire kirumi utigitie mweciria-ini macio maku waici ati guka guku gwitana ihe ugia nganyukwa tu no tundu twa kawaida hari ni na haria ngwendaga urunge ni utige kwira andu sisi kwa sisi umekirire sisi ni sisi wekire sisi ni sisi utige kumera sisi kwa sisi nigetha makimenya ndura address na kono weka wega ni ungekira nginya mbica hau nigetha makiona mundu uri urakiuga urakiaria uhoro wake matigake gugiciria urakiaria uhoro wa mundu ngunga mekirira mbica hau no kimoneke mundu kiria kiiru ta novi kihana mera likyo kirauga ikorwo wina swimming pool gwaku na twana twa miaka iri ni turoka gucera gwaku no wega uthondeke ka grill wahota kugitira mioyo ya kana kanini ugithondeka wikire ka grill hau uguo rigiceria ga swimming pool gaku na grill na coco ni atwiraga twi kuria igicagire ria mareraga ciana mwana wa miaka iri kana kanini nikenda kurorwo ngikorwo ni uramenya wina ugwati gwaku kwina irima rija kana hihi kwina ga swimming pool no wega kana ka miaka iri gatikare kugathie hau gegaika tondu wahota gwikora mutino-ini na nä tå rakiuga arä a no marathiä må rä mo må ndå arathiä kå geria na å cio nä må ndå må gima hä korwo nyina wa mwana arerwo mwana handå må titå-inä ararä rä ra no kwena må hoko wa hihi gå thiä kå må gä ra na akä må cokia må ciå kä ra akä rä two kana gakä rerete maä-inä koguo no wega å irigä re å kä re tataguo irigä re ka swimming pool atiricekä re ka grill nä tondå wa må thenya å ngä tondå må tino naguo kä ragwo ndukiri njamba. Hii yote iwafikie wenye walipigia William Ruto kura 2022 kwa sababu hakuna mtu ashawahi warudishia shukrani. Si mambo yote ati tunasemanga ati ni shetani. Hapana, hata ilikuwa ya Mungu, kwa sababu hatungejua William Ruto ni nani. Hatungejua kwa sababu amekoroga. Hata wewe William Ruto tunashukuru kwa sababu tumekuja kujua viongozi wengine wamekuwa wametukulia hapa. Tumejua wafisadi ni nani na tumejua wenye hawezi wakasaidia Kenya yetu. Kina Chergei, kina Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, kina Gladys Wanga, kina Kimani Waichungwa, kina Wamashukuru, kina na ni wengi. Sai wa Kenya tuko hapa. Hata ile kitu inanifurahisha ni kwamba we Kenyans, we are against the government. Na pia William Ruto ukafanya hivi. Shukrani. Sasa umetuweka sasa tukiwa pamoja. Umetuunganisha. Sasa saa hii hauwezi ukasema mimi ni Mkale. Mimi rafiki yangu ni Mjaluo. Mimi rafiki yangu hata ni Mkikuyu. Mimi rafiki yangu ni Muluya. Mimi rafiki yangu ni Masai. Mimi rafiki yangu ni So ile msijali hiyo mambo tunawashughulikia vizuri 2027. Hata ukisikia mambo ya migomo, hatutaki kwenda migomo. Migomo yetu mtaiona 2027. Tutawashughulikia. Vujeni bunge, tunangojea mvuje bunge tu hivi. Tukutane ground. Ndio mtajua hamujui. Na hiyo kazi yenu mnasema mmefanyia wananchi. Mtu aende afanyie nyanya yake. Mtu aende afanyie kazi yake nyanya yake. Mambo ndio hiyo. Sasa hongereni sana. Hata wewe Rigiji ulifanya vizuri. Wewe una makosa. Wewe. Ni ukweli ulituletea William Ruto.
tukajua William Ruto ni nani. Na nyinyi wacha kwanza niwaambie, wenye watapata shida ni hawa maguns. Nyinyi guns, mwisho wenu inaweza kuwa ni ya 2027. Hawa serikali wanaweza, kwa sababu wanawajua vile wanawafanya na wanajua majina yenu, mutakutwa kwa manyumba, mutauawa. My friend, wacheni hiyo ujinga. Hakuna hata wewe niambie, kwa sababu wanajua watasemwa, mtawasema ni kina nani na kina nani. Mnafikiri mnaweza bakishwa mkiwa hai? Wacheni kutumika. Nyinyi ni nyinyi kitoweo 2027. Chungeni sana. Wewe unatumiwa vibaya, chunga sana. Chunga sana. Tumekuona. We were there. Chunga sana. Chungeni sana. Niĩ nĩ harĩ ũndũ ũranjĩkĩra kĩeha mũno. Ndakira ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩa na ngenyua, ngaigua ngoro yarũga, na nĩ ndĩraigua biũ thĩinĩ wakwa bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega, bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ andũ matiramaka, o mũndũ arĩ shughuli-inĩ ciake, kila mtu ako kwa shughuli zake. Na rekei ndĩmwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mĩthiro yanakora andũ, hĩndĩ ĩrĩa mĩthiro yanakora andũ, especially mĩthiro yumĩte kũrĩ Ngai, Ngai akarekereria andũ magakorwo nĩ mĩthiro, makoragwo mambĩte kũhana o ũũ tũhana. Gũtirĩ mũndũ ũracugurika, mũndũ ũrĩa ũrabanga maũndũ moru arabanga na aka execute, na gũtirario, gũtirĩ mũndũ ũraria, andũ marona like it is normal, itaramenya kana nĩ mathĩna maingĩhĩte, itaramenya kana nĩ kĩ, no harora ũkona watu bado wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na shughuli zao. And then it is at such a time gũkaga kĩndũ gĩtagwo sudden destruction. Sudden destruction. Niĩ nĩ makaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũrora bũrũri ta Kenya wĩna makanitha makiri magana. Andũ acio matedaga makanitha macio, no aya mararĩo nĩ thĩna, no aya marakaya, no aya maragererio systems-inĩ iria iragererio bũrũri-inĩ ũyũ nĩ andũ arĩa mena hinya na andũ arĩa marakiuga rĩu nĩo me wathani-inĩ, megwĩkora mekwenda. Na gũtirĩ mũndũ orona ũmwe acio meĩtaga andũ a Ngai ũngĩkira ũguo auge niĩ nĩ ngũhũthĩra rĩtwa rĩakwa, nĩ ngũhũthĩra resources ciakwa, nĩ ngũhũthĩra hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai njokanĩrĩrie andũ a bũrũri ũyũ, ona ndigacokanĩrĩrie andũ a bũrũri ũyũ, njokanĩrĩrie andũ a kaunti ĩno hunjagia, tũcemanie kĩwanja, thondeke mũthenya, Ngai atũhe mũthenya, tũthiĩ tũturie maru, Ngai atũhe mũthenya, atwĩre mũthenya mũna nongoriai mũthenya ũcio andũ matikarĩe, matikanyue, andũ moke marĩrĩre Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũrathiĩ na mbere. Tondũ I'm telling you, believe you me, this country is headed into problems. Na ti problems nini. Asa. Na nikio niĩ ndĩronire kũrĩa gwakwa channel-inĩ yakwa ya YouTube. Channel-inĩ yakwa ya YouTube na Hashon Maina Official kana nyũmba nene. Niĩ ndĩracokanĩrĩria followers arĩa ngoragwo nao, andũ arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa njugaga. Last week ndamacokanĩrĩirie ngĩmera mũthenya wa Wednesday mweri 1 July, rekei tũgĩe na mahoya, na tũkĩgĩa na mahoya na tũkĩhinga mũthenya ũcio from 6 to 6 tũkĩhoya Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũiguire. Rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ, there are people who are more powerful, there are people who are great, they have big names, why can't you bring people together? Athuri aya mwĩtaga athuri a Gĩkũyũ anga amarongorio na do whatever you do rĩ, murarega gucokanĩrĩra nĩkĩ? Mwĩke ũndũ, murute magongona marĩa murutaga, murutĩre bũrũri ũyũ. Na before you do that, mwambe mwarĩrie andũ, na mwarĩrie andũ na kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa gũthinga na ũhoro wa gwĩcokanĩrĩria. Mũndũ nĩambe atige ũgũrũki ũcio akoragwo naguo, mũndũ nĩambe atige iũndũ icio ogogaga nacio. Andũ nĩmenyihia, andũ nĩmokire, wake up, watu warudi, andũ marongorie Ngai, na Ngai nĩ aiguaga tha. Niĩ ndĩramaka atĩ ndĩronire goons last week mekuhinga barabara ya Thika Road, makamĩhinga mathaa
maborage andu hau na gutire muthigari ungiuka na Pangani hau Muthaiga hau DCI mari like a kilometer away na gutire mundu urariria andu acio na thirikari ndiraria and nobody, you know, it looks like it was a normal thing. It looks like it was very normal. People of Kenya, Adwa Kenya, do you know where we are? There are people who are bent on sinking this country because it is the only environment under which they can thrive. Ne maremetwo ni bururi, ne maremetwo ni gukuria bururi, ne moy gutiri undu mareka, ne moy no kuru ini marari ni bururi, na ne moy bururi uyu ni ukinyete handu matingihota guthie na mbere na kuhenia andu maheni ne moy ni makinyete muthia. Now they are looking for another way of destroying this country completely so that they can remain in power. Marenda kuguithia kindu gitagwo law and order. Etondu riri, can you tell me what was that? What happened in Thika Road last week? What was that? Na ndiri ndiraigua undu uri wa radio kana ukewo kana ona gukanyitanwo kana ki, although na tutiraki expect kunyitwa andu niki tondu gunism ni undu uraumana na thirikari, and you know that as well as anyone and anything knows. That is why these things, they'll just happen, you know. Marenda mathi ma escalated. They will start killing big people. It will be normalized. Nika udu karabi udu slowly by slowly. No nige gukinya handu na ndirenda kumwira mama inyuĩ rugaruga ituma kanitha-inĩ mukihuraga ndaramba mugite gicunjĩ 10 no Ngai aromuraga inyuothe. Ngai aromunina niki tondu inyuĩ ni inyuĩ thina wa bururi uyu, tondu gutiri hindi bururi ungikorwo ni kurorora na andu aria metuaga ati ni ahoia Ngai ni arutiria Ngai amagongona Ngai iwanja no ta ici anyu muraregerio uguo ngoma ici, no ta muraregerio uguo na ndandungu na makari manene mairu. You are full of the devil. Na makanitha macio manyu ni ngurunga cioguruki na ngoma. Shetani huo mnafanya huko. Angikuru mutingihota gukira uguo mwire andu no, this country cannot go like this. Leo hujia itu alia ithungu inyuĩ rĩu mututishaga na ithungu ngoma ici mwinyuĩ wanyu gututisha na ithungu no ndiramwira muguthira na ithungu icio cianyu tondu murona ta mwina mbia ni murona rĩu inyuĩ na kingite no matege mukuhaica gutiri kundu mwathie Ngai akamake sure mwathirira guku na mwathira na giconoko. Yes, tondu wira wanyu ule no kubora Kenya. Riria andu a Kenya maraborora guku ni taxes ni thirikari na inyu muraborora makanitha-inĩ na icunjĩ 10 na mihothi ya shaitani na gutiri undu mwika na mbia icio. Ciana cia ndigwa ciurite guku irakua ni ng'aragu, mathina maiyurite guku na mbia muiyuritie bengi uguo. Ni mukumenya ni kuri Ngai, ni mukumenya itheru ru mukoragwo na rio ri, ni mukumenya Ngai ndari itheru. Mutajua tu na simbali. No ni ndahoya mwathani igwira athini a bururi uyu tha, honokia bururi uyu tu baba mwega, tuhonokie tu ika kiundu nyita ngingo andu aria magirire gukorwo magika uria kwagirire na matireka manyite ngingo Ngai utigirire ati ni mathira mioyo yao ni athira na ateti aria mararaga magicira ni uria maforete bururi uyu. Mwathani ndukanareke ono mwaka honoka, na ndukanareke ono mwe aka escape kuma kuri kiria ararera. Reke kiu marathondeka ri magathira ona kio nigetha mamenye we niwe Ngai na gutiri mundu uguthakagira karata na we nducokagwo na thutha. Gutiri hindi mundu angirugaruka guku na kirikaniro akiuga sifi ya whatever all that rubbish acoke oke athake na ritwa riaku umurekereria thie. Ngai tutikuyo uguo na tukujui hivyo. Mwathani ndugakire ringi bururi uyu ni guthira urathira na ithuĩ ni turaturwo ni bururi uyu. Mwathani tuhonokerie bururi uyu ekondu Mwathani no rutie na iguru ndwathagwo na ndutongoragio no ni ndaguthaitha tu ni utongoria twagite o toria ito ni mandiko mariko handu ugite ati ni urorete andu aku ukona mahana ta ng'ondu itari na muriithi. Uguo niguo Kenya hana. Mwathani turi ng'ondu itari na muriithi,
aria mangiturithia no kuria mararia makinyuaga magithekaga magikaga maundu mao. They don't care as long as ni turauma kiria turauma. Uima mwathani ikondo, do something my father my God, do something please, I beg you. Ta ndungata yaku nini huthu ndaguthaitha tu mwathani ikondo thiini wa bururi uyu, ikondo bururi uyu kire ki kumenyeke ati ni ukoragwo guo. Ikondo mwathani bururi uyu rugame ceni uguo ta thaa irutitwo ihiga andu mamenye ni ukoragwo guo. Ina nduri theru. Iko vijana nilikuwa nataka kuongelesha sana sana. Vijana wanajiita ghouls, na unakuta mtu kabisa anasimama anasema mimi ndio mkubwa wa maghouls, na unajitambulisha na unajianika my friend, unasema mimi ndio mkubwa wa ghouls. My friend, wachani niwaambie vijana ama nyinyi maghouls, ukitaka kujua ujinga wa kutumiwa na serikali ubaya wake ni nini, niulize mimi nikuambie. Nakumbukaga 2008 siku ile ulikuwa nasikia Waislamu wa Jamia Mosque walikuwa na goma kila Friday. Order ilitokaga kwa Michuki, akaambia mkubwa fulani, watu nataka utafute kikundi, watu wakisema ni kuandamana wanatandikwa, na muwe nyuma ya hao watu. My friend, sikikosi katengeneza, si hata mimi nilikuwa kwa hiyo kikosi, nilikuwa mtu wa kutumiwa my friend, na kwa ukweli tunapigana na hao Waislamu wa Jamia na serikali iko nyuma yetu hivi, tunatongana nao my friend, baka tunawakimbiza wanaingia kwa msikiti wote, tunalipwa. Na sasa hiyo mkubwa akaambia sasa kila Friday hawa vijana uwe unawaleta. Sasa hapo ndio jina Mungiki my friend ikaanza kujitengeneza. Juu sasa Waislamu walikuwa wanasema ni Mungiki. Na kwa kweli Mungiki pia ikaanza kuingia sasa Nairobi. Juu sasa kunasemekana ule alikuwa anatengeneza Mungiki ni nani? Ni Michuki. Laila na yeye si alikuwa na Taliban. Nyachai na yeye si alikuwa na Chingororo my friend. Sasa hiki kikundi my friend ikakuwa na nguvu sana. Ikakuwa na nguvu juu sasa baka hao kunasemekana ni Mungiki walikujaga. Nairobi sasa ikakuwa hiyo kikundi ya Mungiki na Taliban ndio inatawala Nairobi. Kama ni kwa madhiri zote unakuta ni Mungiki inachukua na mataliban. Taliban iko zile magari walikuwa wanachukua, Mungiki nao iko zile magari walikuwa wanachukua. Kila watu walikuwa na shimo yao my friend. Baka hizo mashimo zilifika mahali wakaanza kunyang'anywa. Mungiki pia ikaanza kunyang'anya hao mataliban mashimo. Sasa vita ikakuwa kubwa tena zaidi ya Taliban na Mungiki. My friend, na unasikia Mungiki ni wa nani? Ni wa Michuki. My friend, sasa watu wakakuwa wako na nguvu sana. Mungiki ikakuwa iko na nguvu sana hii Nairobi, ndio kusema ina nguvu hata kuliko serikali. Si ndio mtu mmoja, Mungiki mmoja akauliwa hapa Kariobangi Market. Akauliwa Kariobangi Market. Sasa huyo anaitwa Juguna wa Juguna. Huyo na yeye akasema na mdomo yake, mtakuwa mnaua moja na sisi tunaua askari 10. Na kwa ukweli masiku hazikuenda. Hapo Mathare chini maaskari wawili wakauliwa wakiwa na uniform. Bunduki zao na uniform my friend zikaenda. Sasa Michuki ndio walikaa chini na Muhammad Ali, huyo alikuwa commissioner wa polisi my friend. Baka sasa chini watu wanauliza, na kweli serikali imeingiza fridge. My friend, kumbe hapo ndo kuna tengenezo kikundi moja inaitagwa Kwekwe. Kikundi my friend, hiyo kikundi ni hatari kwa usalama my friend. Hiyo kikundi wachana nayo Wakenya, wachani niwaambie. Nyinyi maguri, hiyo kikundi my friend ilikuwa ni hatari kwa usalama. Ni kama hiki kikundi unasikia Ruto anatengeneza na watu wajui hiyo kikundi ni ya kufanya nini. Hivyo ndio Kwekwe ilitengenezwa. Wakenya, wacheni yao magava, wacha waingie Mathare. Wacha waingie Mathare my friend. Maiti zilikuwa zinapita hivi. Maiti zilikuwa zinaenda hivi my friend, kwenda. Juu ya nani?
Jo hiyo Jogona kusema mtakuwa mnaua moja, tunaua 10. Na ndio uliona huyo Jogona hapa Rudhuri. Alipigwa marisasi, anashika kwa dirisha hivi hapo Rudhuri. Alipigwa tata na maaskari wakaenda. Michuki na ndio mwenye kutengeneza hiyo kikundi. My friend, hiyo kikundi ilikwisha. Ulikuwa unaenda kuzikana my friend na dakika 5. 5 minutes. 5 minutes. Ndio mnaenda kuzikana nayo. Na mnatoleshwa hapo mbiu. Sasa msione nyinyi mnajiita wakubwa wa magurs. Nawaambia mjichunge sana. Hiyo kikundi inatengenezwa na Ruto. Nyinyi mnajua ni kikundi ya kufanya nini? Mnajua hivyo? Mnajua ni ya nini? Na kuambia my friend, nyinyi vijana mjaribu mjihadhari. Hii mambo msione ni ya mzaha. Hii mambo ni hatari kwa usalama. Siku ulikuwa unapatikana tu na tumbako. Ukiwa tu Mkikuyu youth, wewe ulikuwa unaitwa Mungiki. Watu huko wamekufa Nairobi. Watu wamekufa Nairobi vijana. Nyinyi. Ado anyanda oro kuria oro karau. Nando akirima inyuothe tathikiriria ndimwire undu. Mukuona mweri uyu turathi guthurana githurano kia oro karau. Githurano kia oro karau kena oru muingi muno gwi thirikari na mehitite na makeru makara makoiga no mwaka baka thie na githurano na kiti kiu iwe iwalo no mwaka magathie nakio. Ndiramwira uhoro wi hitho-ini muno tondu uhoro uyu uguragirio mundu ura connect na roho wa Ngai tondu kuria maciragira na kuria makoragwo muraika wa Ngai akoragwo urumite hau mehete na makoiga no mwaka magathi na giti kia oro karau nigetha magaconora Gachagua hamwe na methu na ari angi. Athikiririo ria gugathi na guguthie ne mweka campaign na campaign ra munacika na mukona ithuĩ tukahotana ithuĩ tukahotana na muthenya wa guthi guthurana andu ne magathi guthurana na mareraini na mathina ibande ciao na mathure mwanake ugwitwo Kamau wa Ngotho ni agathurwo pio no uhoro ugokira haha kwari kyo guthurano thaa 11 nigetha kura ciambiriria gutarwo ri ni gukagia mucukashuko kinya utuku wa bara wandu kuhurwo wandu kunyitwo ona maundu matakereweka uria marathi nigetha mahingie ciiraniro cia ngoro ciao. Na hau niho kiambiriria kia uru gikambiriria thiini wa Nyandarua na oro karau. Ndamwira oguo ta ndi mundu wa Ngai. Hau niho uru ukambiriria wa bururi wa Kenya thiini wa githurano kia oro karau. Mbere na guku ndamwiririe atiriri mbere na guku turathie 2026 December ine na January ya 2027 na 27 yothe gutire ndi gugakorwo gwi kuhoreru na gutikahorera gugakorwo gwi kuru makiria na kurathi ugithukaga o muthenya o muthenya o muthenya. Mundu no kuiga thiini wa Ngai no rimenya uria kurathi no ona kugikare mari Ngai we mwene ni ageka undu thiini wa bururi ugatuma andu mathamie kanua na menyite kanua 2027. Ngai ageka undu thiini wa bururi mwenyite kanua guo na muge ici ni ciiko cia Ngai
neno nĩ bara ya Ngai ti yanyu. Andũ a kĩrĩma mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩirwo na mĩtego ĩrĩa mũtegeirwo na ndundu iria irathiĩ ũtukũ na mũthenya ciĩgiĩ inyuĩ-rĩ, korwo no mũkene mũno mũngĩthiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ Jehova mũmenye kũrathiĩ atĩa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, oro karau mĩcemanio nĩ ĩgwĩkwo, ona gĩthurano nĩ tũgathiĩ na nĩ gũgathiĩ gwĩkwo kura, no hwaĩ-inĩ ũcio na mũthenya ũyũ ũngĩ gũtigakorwo gwĩ kwega. Na ũige video ĩno wega kana nĩ ũkanjĩra ũguo ndamwĩra kana tiguo. Ndanyiha mũno, ndĩ ndungata ya Ngai ũrĩa mũtũũro muoyo ũrĩa wombere igũrũ na thĩ. Mũtithomere Esther namba na igantũrĩkire aingĩria wa njohi 5,000 nĩ kũmenyita ataramĩnyita. Atinda akĩgeria gũikia twageria kwaria nĩ mũmutire. Mũramute nĩkĩ? Tũikĩrie pole. Wanjohi githe ndiaria nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩwe mũtumia wĩtagwo ng'ania na ng'ania mũgakĩmute. Gwenda onokorwo ti thaa ici rĩu tondũ rĩu arauga etorwo matarakĩoya mataragĩka atĩa, ngarigwo atĩrĩrĩ mũramute niĩ ndiraheana cia gwĩtĩithia cia kwĩganithia. We tiga gũtinda tondũ nĩwe moderĩte hau ũtinde ũkĩgambagambĩra andũ gũkũ ũkĩmarumanagia ta gĩko. He mũndũ ũrumanĩte tawe rĩu na niĩ rĩu nĩ gũita. Ndĩrahe Wanjohi 5,000 athiĩ akandũgamĩre harĩa ingĩrũgama o karau ĩyo. Na tũgacokia ngatho. Mũragĩcokia ngatho na nĩguo ũrarĩria andũ ũru. Nginya ũcio rĩu nĩokĩrire ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩwamenya harĩa ndĩrenda kũmwĩra ikia namba ĩno rĩu niĩ thome namba haha wĩrĩndĩ rĩu ngũthomere namba nĩ mwamute ndũreke ngũhe namba yake ũkĩmũhũrĩre tondũ nĩwe ũkĩigaga maũndũ ma Wanjohi. Wanjohi nĩ mũndũ mũgima tiga gũtinda ũgĩtua. Nĩkĩ rĩu tũraharanĩra Wanjohi. Horera nĩtũgũtinana na Wanjohi gacunjĩ ũrĩa ũkũrima-inĩ na kĩrĩa kĩnene. Tũkani 500 kĩrĩa mũndũ aikĩria mũndũ gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire ngoro yake. No we nĩwe ũrathũkania kũu, nĩwe mũmutania, nĩwe mwĩkania atĩa. Niĩ ona ndirĩ na authority ya kũmutana gũkũ, ndirĩ nũ ũrakũmute, niĩ ndirĩ moderator tafadhali. Nĩkĩ arĩ we ũrakĩiguĩka wĩna kanua kahana gacũgua wĩ gũkũ. Nĩma nĩ harĩa ma niĩ nguonire hau ũguo ma Ngai. Kwenda ngekunde tũmaĩ nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ngũkũnengera namba Wabimbo, ndakwĩra Wabimbo no cio wa Gĩthũngũri ũnjũĩ nĩoĩ Wabimbo no toria kana arĩ oho ũcio wa Gĩthũngũri ndiramũmenya. Ndakwĩra Wabimbo nĩ akaneana 5,000 anengere Wanjohi. Wanjohi nĩ akamenya nĩ cia kũrũgamĩrĩra andũ. Na ndirauga Wabimbo tondũ hena mbeca gwĩkĩte atĩ kwoguo nĩcio ndĩroya anengere Wanjohi 5,000 na ũhoro ũcio nĩ ndarĩkia naguo. Kĩhorere rĩu kĩmute hau tu ũkĩhorere nĩ tũgũtinangia Wanjohi gacunjĩ ndũkaigue wĩna kĩeha. Horera miti. Rĩu ũcio ingĩmwenda ndĩmũtware kũ? Ũcio no atuĩkire sani yakwa na nĩguo ndĩna no mũinvite Germany. Kĩhorere mute hau tũkĩhote kũmumagaria tũtirĩ na ũru. Kwenda Makarena, nimekuona umerudi. Shukran sana muthe. Thank you so much Makarena for supporting Wanjohi. Wanjohi ngwĩrire nengera namba yaku. Wanjohi thomera nengera namba yaku, nengere mũndũ agũikĩrie we ũthiĩ ũkarũgame. Nĩkĩ ũrĩtinda ũkĩndeherera ciana ici na nĩguo ciana ici ciaragia takiko. Andĩka namba 07 tiga kũnengera namba ndakwĩra harĩa mbeca ũkũnengerwo githĩ ndũtindia mũkĩria toro. Ndamũkĩria ndamwĩra atĩ Wabimbo teterera ndĩrenda rĩrĩ gũconnect haha ũikĩrie ũyũ kĩna whatever. Tũikare hau twetereire no korokoro no kwaria ndũkĩ
Ngaya gita wa Bibo ringi giukiria wa Bibo hurira wa Bibo ringi we ucio agithunguri ndumukitie ukimui ni ugithie ginya gwake wa Bibo kari guthio akurathio ka wina ngoma ne mbeca cicho cika atakiri na namba ya wa Bibo reke nyambe nguria atiriri reke nyambe ngurie tondu one ekuheagwo namba aikie ri eke ngurie ungituma mundu atia kwa mundu thie kwa message uthomerwo namba eno umutumire mundu athiaga atia kwa message by the way zikwa WhatsApp mundu athiaga zikwa WhatsApp Esther atembeaga na maguru kana athiaga acukaga na ndege athia akurumite aboto mitere Esther tondu ekugithirikia andu aria mathiako makiwasa ona hari aranjuri hari aturakiharana nake horera hau no thikũ ici ndimĩonaga tarĩ yo ekanicĩrĩtwo Cucu ũranyita kĩa hinya nĩkĩ ekanicĩrĩtwo wa atĩ ndĩrakwenda kĩa hinya igua ngome ndirĩ mokorinũ kwenda ũgo nĩndĩrakwendire kwenda ũgo ndĩrakwĩra ngũrũmĩrĩire wa Njohi ngũrũmĩrĩire nginya hakuhĩ nyingĩre nawe kũrĩa waingĩrĩtio kũrĩa wetugaga atĩ ngomire kĩbĩra atĩ ngomete wega kwĩna kĩoro kwĩna ndu niĩ ngũrũmagĩrĩra throughout gĩũke na video andũ nĩ marenda gũkuona igoka rĩngĩ na video cia andũ na ndĩrekĩra ũkamĩhoria nĩgetha matikanyone na niĩ ndiconokaga nĩ ũrĩa hana niĩ ndiconokaga nĩ ũrĩa hana kana video nyoneka nyũrabatara kĩrĩa pegi nĩ nyendagia pegi ndikagĩa ndũri ona mũtikio icio nĩ ndũ Wanjohi we wanjĩra njũke na video nĩ ũyũ Wanjohi yes Josephine handĩ njũke nayo handĩ njũke nayo nĩgetha ũnjũrie atĩrĩrĩ Jose no waku nĩ mũndũ wagĩte Jose no waku no makore ni clan mweke Jose amberie na cucu nĩ mũndũ wagĩte kwĩhoha okorwo mwari na mũndũ ũyũ wa gĩthũngũ agĩe ndũri-rĩ maito ni ndonjĩre niĩ njĩtagwo Jose ndĩ wa gĩthũngũri kũrĩa Kĩambũrũrũ gĩthũngũri kũ Kĩambũrũrũ Ngai niĩ ndĩ wa Ngoci nĩũĩ Ngoci Ngoci ndĩrakuona Kĩambũrũrũ nĩ gwa tata witũ my sister my auntie ũrĩa tũrĩ nĩ wa Kĩambũrũrũ rĩu cũcũ twanjĩrĩrie haha we ũrũgamĩire ha twĩ one term kana niĩ reke ngwĩre ona ũngĩranyonire gĩthũngũri tondũ ndĩrarĩ mũciĩ April ndekĩraga DCP ngũbi ya DCP koguo twĩ one term of course na rĩu angĩkorwo twĩ one term njamba ĩno itũ ndũgĩtige kũmĩhũra mangĩkorwo ndĩrakimakire nĩ kũigua atĩ gũgĩtuĩka atĩ nginya Wanjohi atĩ ona makoragwo metũkũnia na nĩguo kĩrĩa gĩtũmire hũrwo ũguo wona ũguo ndĩrahũrwo nĩ kũria Wanjohi atĩrĩrĩ Ngai wa Njohi ndũrahũrwo nĩ mũndũ by the way ndĩmũrũmagĩrĩra na ũrĩa ndĩmwendete cucu na twĩ haha ũguo thabarĩ ya ũrũkara rĩu ona Wanjohi tahe power nyambe ndiri na cucu rĩu tondũ nĩ ndĩrenda akũnegena rĩu haha ũguo nake agũikĩrĩirie kĩndũ gĩa gũthiĩ ũrũkara na icio nĩ ng'ano cia hiaci aiguĩte na kũu na tondũ nĩerehe-rĩ ithuĩ nĩ twamwĩra macio nĩ matũhũhũ haha kũrĩ Wanjohi na Wanjohi nĩ aregana na ũhoro ũcio ũguo-rĩ maitũ nĩ tũthiĩ na mbere twĩ rũgendo-inĩ rwa gũtigĩrĩra Wanjohi nĩathiĩ ũrũkara twĩna ithurano nini ndĩramwĩra niĩ reke ngwĩre angĩkorwo harĩa ndarĩ mĩaka ĩyo yathirire atĩ no njoke ho rĩngĩ gũkorwo ngĩona bũrũri witũ nĩ wamenya niĩ ndandĩtigĩtie mĩaka mĩingĩ nĩ ũgũikara wĩna gĩtabote no rĩu horera rĩu wĩna gĩtabote rĩu-rĩ ithuĩ twĩ haha ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo kamera-inĩ na nĩguo reke twehere kamera-inĩ tũthiĩ na mbere nĩgetha andũ arĩa angĩ manjie but the thing is niĩ ngoragwo nguĩte bũrũri witũ ũrĩa ona ndiũĩ
ndamwira wega muno nie kuguru gwakwa kumwe gukoragwo Team Jeremani Jesh. kuria kungi Kenya, and it will always be like that. Aya maitå thabarä-inä ya gå thiä Orkarao å rauga atä a Tuthie kuona one time. rä u tå rakä Kwa tũtarĩ acukume ikia kanyamu tũcukume. tåraria å horo rä u å rä a tågå support wa Njohi na Jesse andå angä erä Githĩ atatũ ndikwĩrĩte wa Njohi, githĩ ndiamwĩra kanende kana ndende no ngũmũcukuma okorwo egũthiĩ akĩrũgama na gwitũ no tũrakĩmũiga. Of course one time. Haya, rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ wa Njohi ũhe maitũ rĩtwa rĩaku onake aingĩre harĩa ũguo apu-inĩ agũikĩrie Andĩkai rĩtwa rĩakwa rĩu nĩ twarĩngĩkwaria ndĩrakwĩra au support. Githĩ tũtiragũrĩire aca, githĩ tũtiragũrĩire kĩrĩa na ikũmi nĩonire metho marũgamĩte kũu atĩ mũndũ agaikagia ikũmi. I'm there, niĩ ndigũgĩitia ikũmi, but ngũitia makĩria no ti makũgũra mĩtũ na kinya Jaromi to Jaromi nĩ ndũ ona gwaka memerĩ ona ũrĩa ũkoragwo kwenda kĩna Jaromi, kaĩ Jaromi ĩkoragwo ĩkiuga ndũ we no ĩrute kĩrĩa no ĩrute kĩrĩa we no ĩrute ndũ. Aria wega ngũikia kiugo tondũ nĩ ndĩraririe harĩ mũtumia ũngĩ ndeithagia gĩtumia kĩngĩ ndikwenda kwaria mũno no ũnjĩre atĩrĩrĩ Jaromi nĩ kuuga atĩa? Jaromi maũndũ maingĩ mũno ndũĩ ũguo, tamba tũikĩrĩrie wa Njohi nĩ tũrĩũka twarie cia Jaromi. Katũrakĩmũikĩrĩria haha kinya nĩgetha twamũikĩria mũndũ akamenya kana twamũikĩria thiĩ kwĩ mũkũrinu. Karĩ kiraci waku ũraturĩrwo to akĩambia akĩnyitĩrĩra na mũkũrinu ũkĩrĩ kũnene. We wĩ hakuhĩ ndũmũikĩrĩrie. Nyĩ mũtikandeherere to ndĩkoragwo na ona ithuĩ tũkoragwo na ngoma citwo gũkũ rĩu rĩ waigua wĩna kiraci na wa Njohi rĩ mũkore harĩa rĩu twambe twĩke patanisho kana nĩ nderu ici na nĩũkĩigua akiuga andũ menderu ũrĩa makĩhana wa Njohi ndwendia kwĩhitha njeru na staki. Ndĩkagwĩre ũngĩngora gĩthũngũri na arake arĩa ngoragwo nao nĩwamenya mũndũ ũngĩ wĩtagwo gavana wa diaspora. Nĩwĩ gavana wa diaspora gĩthũngũri kĩmwana gĩakwa ndĩgĩtaga my son, kĩu nĩkĩo ngoragwo nakĩo hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gĩthũngũri. Citarĩ na dry spell kaĩ na ngoma kotana ndĩ na mũthuri gũkũ ona ngĩkĩra muoto nĩ akũrire rĩ kaĩ na ngoma toke mũgwa igũrũ ngarie ka ngoma ĩno we na ndũrĩ na experience weri we na nĩ hĩndĩ ũrathoma rĩ ndũnjũrie ndeto ngũhe niĩ no ũkire gwakwa ngũhe PhD na masters ya ngwĩko ndũnjũrie kana ngũikia gũkũ ngoma ĩno gatika mũndũ kiraki ũyũ na ndingĩaria nakĩo wa Njohi order nĩngwendete kũigua akĩnjĩta ũguo no rĩu kinya hĩndĩ yahingũra kamera rĩ nĩndaga kiugo kĩrĩa ingĩmwĩta. Aya nĩtuona nĩ mũtumia mũkũrũ tũtingĩhota kũmania nake. We maitũ ithuĩ tũtingĩkwĩra kiugo kĩũru na ĩkohe mũndũ wa kwĩra ũndũ waigua wa kũhĩtĩria rĩ on behalf of all ithuĩ twĩ sorry we no tũrume. Kenya ndĩ gũkũ kũgũrũ nuthu na kũu kwanyu na kũu gwitũ. I'm telling you nĩ ngoragwo kũgũrũ kũmwe gũkũ kũgũrũ kũrĩa kũngĩ kũrĩa, and I'm telling you ndĩna mĩaka 34 going to 35 ndĩ Jeremani, but niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo Kenya.
2013 ndainukire mucii nigetha njoe mami ndimunyite nie mwenyewe ndimutware agathurane to nie ndikiri mutu waku nie ndigithuranaga kuu no nie ndware mami nigetha agathure Ruto. But so no ria ndi attached na kiria kundereru atiriri Ngai riu ndigio niwe wanjia kuhurwo guku mtandao indi kai wathi atia kai mbeca ici ikoragwo itu no understand ruo rwakwa Wanjohi no understand kurigwa atiriri ingikena ukorwo ciana citu na ingi ciothe ni igakenerera wiathi witu ngegwikirira unyone uria hana to gwiciria mureciria muraria na nie ndi mutumia mukuru gwikirire kiria reke unyone uria hana. Tunataka kujua hizo accusation ni gani? Sio accusations. Story imekuwa mingi sana Wanjohi. Jose, unajua iko na 49 anafaa kumaliza na 53. Amebakisha dakika 4. Nimemaliza, siongezi. Unamaliza, endelea. Wala kweli sionge. Niambie kwani unanitakanga ama ni nini? Ukawe na koma we. Asa tutige kuthie Wanjohi. Take it easy. Asa take it easy. Ukawe na koma Wanjohi. Mumiuti mutumia Ndũiganie mũkũri no cio thicaga na kuo thicagira ngoma type. Oi ndũmũrute ũrĩa hana ũnjũrie kana no Aca tandora ũnjĩre we ona ũtakĩrĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ we ũkĩrĩ mũnini gũkĩra ũrĩa njiarĩte mũkũrũ ngui type gĩko gathia takataka thiĩ mũgathicwo nĩ tutigũthikĩrĩria mũrebi tutigũthikĩrĩria mũtumia mũkũrũ agĩtũrũga makasiriko yake bwana kwenda uko teka gwendaga ũndware rumu icio mũtwaranaga kawe na Oyo nĩ mũtumia nĩ atũrehera ngoma cia Germany ndũmũmute Ruto ebu mutimo mutieke ũrĩa mwĩkaga gĩko nĩ atũrehera icio nĩ cia cũcũ icio nĩ cia cũcũ icio nĩ cia cũcũ tukamute na bado unatusiana irumi nĩ cia cũcũ kwenda cũgua wa gĩko gathia nawe gatiga aka ũcio atigĩtie kĩndũ mwĩre ithuĩ twaciarĩtwo hĩndĩ ya Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa twaini ciarĩtwo tiga ici mwĩnyika gathia takataka mwĩre niĩ ndangĩndica ũcio ũrageria kũnjĩra ũrĩa arenda kũnjĩra gĩko. Hebu mumute tusikize shosho anaongea. Mere mute iraga tikau atiriri kana ndigetire cucu wa Ndirangũi nigetha ndimere atiriri gitinogaga okohe andu arenda guthica ri athie akagerageria to njiguaga thikũ ici nginya menjaga marima kuma gwa cucu aria makwĩrĩirwo na kũu makaingĩra kũu ukarigwo nĩ kũkua araingĩra gĩko gathia takataka jeheria na ngweheria nyamũ-inĩ ĩyo yakwa ona ndikenda kũmũigua rĩngĩ gĩko gathia gĩko uko na boyfriend nĩũkwenda nguonie mũthuri wakwa waigua ndokĩte Jeremani maraya nĩũkwenda nguonie mũthuri wakwa aca nĩũkwenda nguonie mũthuri wakwa ngui ĩno ũkana niĩ ithe we ndũranyona nĩ tu focus Wanjohi nĩ tu focus horia mũtumia ũcio nĩ tu focus tũrĩ anake anini mũno tũtingĩrũgana na mũtumia akarume mũthuri wake na hau tu focus ndĩrenda gũkũria nĩũkwenda nguonie gwakwa nĩ ndagũtũmĩra video tekĩra tano
Ndamita non. Ndio sio. Sijaona. Nakwenda kuonia nginya muthuri wakwa kuyino giko tumutume kiama. Wanjoi time yake imeisha. Amora nginya bedroom. No, sio kamete hana. Ndwikire kiria kamera. Nyuko. Ucio kamete ku. Kuishi. Tutageta ikindu twanete ithuĩ ndwikire kamera. Ecio. Ndwikire kamera cucu. Ndikoroke. Eko. Atiriri njuri atiriri inyue. Gwete ateteaga. We ndagĩka ciake nĩ ciathira Wanjoi. Ni gwete ateteaga. We njuri atiriri. Cio cianyu ciaku. Wanjohi baki Germany tokũrega baki wagĩte cucu. We focus Wanjohi tuthi na mbere na debate. No radio horo Kavake kado. No shora radio horo Kavake. Kamwena ngoma. Emwe akuria tokoragwo. Gũkũ gwitũ na tietagio. Gũkũ gwitũ na ci ono ngĩamba iyo. Ũyũ nĩ wa Ruto atũmwo gũka gũtũgia. Tene wa Ruto inyuĩ nĩ inyuĩ mũthiĩte kwa Ruto. We na njohi ciaku cia Njũrũmani. Na gũrũki nĩ makũraga. Mũndũ akangũra ona ũngĩta macucu othe arĩa mwaragia mĩtugo ĩyo yũri marĩa matarĩ akiri mũrute nguo mũtembe mũtarĩ nguo niĩ ndingĩgũrĩka ũcio ũrimũ mũraringia atĩ andũ nĩ magũrirwo mũrĩtwo nĩ cũguo ũcio nĩ ũrimũ ũrĩkũ mũrauga ndawake kuchukua saiko achana makasia mũrĩa ndũgũragwo ciri mũrĩa ndũngĩgũrĩka. Ũcio nĩ aranga no tigana nake reke tũfocus na ũrĩa tũkwaragia. Eke tũfocus tũmenye ũrĩa tũgũtũma Wanjohi Olkarau athiĩ karĩa. Ndĩgĩthiĩ kũrĩa etagwo atĩ kwa ũcio aranyenda kĩa atĩ aretwo ũĩ. Maradina gũtirĩ mũndũ wa mũbuata rĩtwa tũtirenda kũmenya ũrĩa Nesta wahu. Ndĩgĩthiĩ wa timu tweni anjethere gotukũ mũru. Nĩ tũcũcũ tũrĩa twatũmithi. Timu tweni nĩ ndũka ũnjethere kĩmũndũ. Ethics and Anti-Corruption Commission. Do you see what is happening in Olkalau? Have you heard members of parliament and former ministers boast and brag about how they are misusing Kenyans taxpayers' money? About how they are using proceedings of corruption to bribe voters? Mumesikia ama hamjasikia? No. EACC, have you watched mattresses labeled as GOK, mattresses meant for IDPs, mattresses meant for hospitals, zimeenda kubribe voters Olkalau? EACC, what is your work? No, because hatuwezi kuwa ati corruption inaua inchi and there is a commission somewhere with people who just sit around and get paid by taxpayers' money every single month na hakuna kazi wanafanya. Tunajua kuangalia voter bribery ni kazi ya IEBC, but they cannot because their owner is the master who is sending his puppets to go bribing voters. It is an election malpractice. Lakini IEBC wamenyamazia. So EACC, what is your job? Munafaa mfikie hawa watu wote mjue hii pesa ilitoka wapi? Because those are proceedings of corruption. Office of the Auditor General, we will need an audit report of how much money was used up to 16th of July 2026 in Olkalau, because that will be the standard of every sub-county in Kenya. Hakuna kupunguza standards.
Meanwhile, for you to get development, your member of parliament have to be so generous. Unaona mkitaka kufanywa kitu amko ifanywa na serikali, your member of parliament has to be so generous and take one for the sub county and just rest in peace. Hey, Kenya jamani, and Kenyans are cheering. No, you know, but anyway, let's call it what it is. It is voter bribery. Whatever is happening in Olkalau is not development. It is not. Juu walikuwa wapi? Na after 16th hamtawaona tena. That is it. So take whatever you can. Mwambieni hata wawalipie loan za Equity. Because after 16th, you will not see them again. Anyway. Quantum. Ni mimi tena ndi Mwambere. Na nimetoka Mbeere North. Hivi ndio mnaona hapa chini ni tangi za Mbeere North zikiletwa kwenu ili kupiga siasa. Na transformer zimeletwa pia zenye zimeng'olewa huku kwetu Mbeere North. Zimeng'olewa na Kenya Power na mnaletewa zenyewe na kina Muthende na kina Karinda. Na vile naweza nikawaomba watu wa Olkalau, sisi tulifanya kosa katika uchaguzi mdogo wa Mbeere North wa mwaka uliopita. Tukachagua hii kiumbe inaitwa Thendekia. Na kwa hivyo naweza nikawasihi tu, msirundie kosa kama tulilolifanya sisi. Msijaribu kuchagua mtu aliyekuja na tiketi ya UNDA. Mutalia kama tunavyolia. Hizo tangi zenye zinaletwa, hizo transformer zenye mmeletewa ni zetu. Zimekuja tu kupiga siasa. Na kisha zirejesho mahali zimetoka. Kwa hivyo watu wa Olkalau, mkuwe makini jamani. Na siku ya uchaguzi tarehe 16, muhakikishe kuwa mumelinda kura zenu. Asanteni.